Mkorada, leo nataka tufanye kazi kabisa, sawa? Unajua sasa wewe kwanza siku hizi umelala, uamuke leo, sawa? Hii inakula, hii haikuli, hii inakula. Mko chojo? Hii ni ploti mafuta mafuta, sawa? Nataka mkule ploti, sawa? 50,000, sawa? Na tumesema sisi hapa moto yetu ni farasi ni wawili, punda ni mmoja, ploti Ah, nakwambia hapa karibuni, hapa zinakula kukula. Sawa sawa. Mimi nikiziweka hivi na nikicheza hivi, nikichanganya, nikikwambia chagua dada, chagua dada, tuonyeshe ni wapi, utatuonyesha na gani? Hii ni hii, nimekula. Huyo mtu ako na ploti mbili, Nimeshinda. Yeah, huyo mtu ako na nimeshinda. ploti mbili, si mnaona? Nimeshinda. Hii sio hivyo, mnasema ati nini? Hamjanyang'anywa kapalo tu washughulikie ploti zao. Endeni hapo. Karibuni mafara. Mama, karibu mafara. Nakwambia tunasema mabarabara. Hizo ploti zetu ziko na mabarabara, sawa sawa? Ni ploti ya kweli. Hebu watu wamekula, sinaona bado wanashughulikiwa pale. 50, ni Ploti ni shamba, ni shamba. 1,000,000 lakini ujue kucheza ni 50,000. Hadi shule ikae, nikae nipate shamba. Wewe mama umechanuka. Si unaona wale wanashughulikiwa? Wanapatiwa title eh. Kazi tu ni kufanya hivi. Nakwambia nikebela kwenda kega saba wapi kwenda. Tunachanganya mama. Hebu wekelea niambie ni gani kidole tu. Hii ni kazi ya kidole tu. Ni hii. Kila mtu hebu angalia. Si mnaona huyu mama hata hajakula. Ĩno nĩ tũrĩte. Si mnaona? Ĩno nĩ tũrĩte. Amekula. Nimekula. Watu wote wanasema hujakula. Mimi nimekula. Mama nakwambia hujakula. Nimekula. Hiyo kila mtu ameona. Kwani nimekula. Kwĩgwatĩra ploti ti pata potea. Ndũgetĩkĩre rĩngĩ kwenderio mĩgũnda o harĩa wakinyĩrĩra, na nĩguo gwĩthema tũrĩa nĩme, cera Mawega Company Limited. Aruti wĩra a Mawega Company Limited mena ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nacio wabici cia Mawega nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hau TV-inĩ, na ũgakĩoya karamu na karatathi na ũgaikara wĩharĩrĩirie nĩgetha wamũkĩre mataro thĩinĩ wa tabarĩra ya thũgũrĩ ya nyũmba na mĩgũnda. Niĩ njĩtagwo Rafael wa Kristo aka Kamau wa na twĩ ngwatanĩro na Mawega Company Limited. Ririkana Mawega Company Limited maugaga atĩ matigaga atĩ we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV o ũndũ ũmwe naniĩ nĩ twatiga gũtuĩka akombori, ĩndĩ twatuĩka akomborithania a indo iria twĩ nacio. Ndikĩrĩ wika, twĩna bwana Ndonga na bwana Njenga arĩa moka na nĩgetha matũtare nĩgetha twamũkĩre mataro na njĩra nene yo ithuĩ tũngĩhota kwandandũra ũtonga witũ. Tondũ ũhoro ũcio rĩ, ngũnyite ũgeni na njoke nyite bwana Ndonga na bwana Njenga ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana bwana Ndonga. Thank you muno Mr. Rafael. Ũkomaga kũ? Ngomaga gwakwa. We ũkomaga kũ? Niĩ ngomaga gwakwa. Asanti. Thank you muno, icio nĩcio ngeithi citũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Ndonga na ndĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri thĩinĩ wa Mawega Company Limited, na nĩ ndakũnyita ũgeni ũikare hau ũguo mwĩroreri witũ, na nĩgetha tũkũhote gũkuonia njĩra ĩrĩa hũthũ ũngĩhota kũgerera nĩgetha ũhote kũgĩa na mburoti, na ũgĩe mburoti njega, mburoti ĩtarĩ na macira. Asante sana. Asanti sana. Bwana Njenga, ũkomaga kũ mũthuri? No ndirakoma gwakwa bwana Rafael, gũtirĩ I like that. ũguo. Nyambe ngeithie mwĩroreri, ndĩmũrie wĩ mwega. Harĩtwa njĩtagwo Paul Njenga, ndĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri anene a Mawega Company Limited. Wĩra witũ nĩ gũcenjia andũ kuma ũkombori-inĩ gũka kwao, kuma kwa manyina mao gũka kwao. Ũgũikara o hau mwĩroreri, tũkuonererie gacĩra kahũthũ. Nĩ tũthiĩte twĩcirĩtie ũhoro wanyu, nĩ mũkũigua ũrĩa mũndũ wothe ona ũtarĩ na tũbeca tũingĩ ũrĩa kwĩyonera kanyamũ gake na atige gũikara ũkombori-inĩ, na atige gũikara kwa nyina, akorwo na gwake, ona akĩũria akomaga kũ, akaiga akomaga gwake. I like that. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, bwana Njenga aratwĩra atĩ nĩgetha ũtige kuga komaga kwao. Mundu atige gukoma kwa nyina. Ũtige gũkoma kwa mamu wanyu. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũndũ gũkoma kwa nyina rĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, nginya kũu ũkomborete rĩ na ti gwaku rĩ, kũu nĩ kwene. Nĩguo, nĩguo. Kũu nginya kũndũ kũu ũtũgerie mũno kũmaruta kũndũ Ona kũrĩkũ. ndokaiga nĩ indo mũndũ aigĩirwo. Kũu Oh, kũu ũkoragwo ũigĩirwo indo ciaku, ũmenyage kũu ti gwaku, na hĩndĩ ya mbeca ciaku cigathira ũmenye no kũingatwo ũkaingatwo. Mũndũ eragwo atĩa, bwana Njenga, akĩingatwo kũndũ kũu? Atĩrĩrĩ, to mbeca nĩ waga cia kũrĩha nyũmba rĩ, kwanyu gũtithamĩte. Na koguo na njĩra nguhĩ werwo ume ũthiĩ ũcoke kwanyu kũrĩa waimĩte. Rĩu ta ningĩrwo njoke Mũrang'a gĩthirwo na ũhoro ũcio no ũkorwo ũrĩ mũritũ mũno, no nĩ mũndũ gũikara kuo na njĩra ĩrĩa ĩgwete. So welcome, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ we nĩwegwatĩra ũgĩ na njĩra nene woguo, nĩgetha ndũkanakinye handũ wĩrwo wewe kwanyu gũtiathamĩte, oha mĩrigo ũthiĩ kwanyu. Kiumia kĩrarĩ kĩega na tũgĩcokeria Ngai ngatho na tondũ tũkĩhurũkĩte na tũgagĩcoka rĩu ningĩ mũthenya ũmwe twagĩcoka mĩtambo-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno wa gũcokeria Ngai ngatho. He mũthuri wĩtagwo Mr. Kĩhara ekwa kũrĩa Ngong'u aranjũririe atĩrĩrĩ, ngomaga kũ niĩ? Ũramũcokeirie? Na aranyandĩkĩire SMS, bwana Ndogwa, we ũkomaga kũ? We tiguo tabarĩra ĩthiaga na mbere. We ũkomaga kũ, bwana Kĩhara? Geithĩka mũno na ngũcokerio mĩtambo-inĩ ĩno ũrerorera, ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ngomaga gwakwa. We bwana Kĩhara rĩ, ũkomaga kũ? Thengiũ mũno. Nĩ wega tũkamoragia ciũria ta icio. Nĩguo. Kiumia gĩaku, bwana Ndonga, hihi kĩrahanaga atĩa? Niĩ kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega na nĩ ndĩracokeria ngatho mũno kwĩ Ngai na ngacokeria andũ a kanitha ya PCA unit harĩa Umoja twatindire tũgĩthoma nao hĩndĩ ĩyo. Tũtongoretio nĩ enda witũ Karaba, na kĩguo nĩ ndakĩmacokeria ngatho. Twarĩ na kiumia kĩega mũno. Bwana Njenga, kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa hihi? Ĩĩ, kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega mũno, bwana Raphael. Twatindanirie na waumini ya Baptist Church Kasarani, ngĩcoka ngĩthiĩ nĩ ndarĩ na birthday na Yaku? Yakwa. Nona bwana Ndoka rĩu twambia gũkũnyita. Nĩ ndarĩ na birthday na nĩ ndagĩire na mweke gũkorwo twĩna family na tũgĩkĩrandia nao na magĩkĩhoera njikarange matukũ. Good, ona ithuĩ no tũngĩkwĩra gũkũ wa Gĩkũyũ TV twĩna bwana Ndoka tiguo no tũkũinĩre happy birthday, bwana Njenga, na Ngai atũme we ũikare matukũ maingĩ na ũhote kũhe mwĩroreri mataro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And therefore, happy birthday to you, bwana Njenga, happy birthday to you. He andũ angĩũka tũmũrie atĩrĩrĩ, how old are you now? Najua ndakĩra kũgwetera mĩtambo. Mĩtambo-inĩ no ena mĩaka enayo tũngĩhota kũmĩrora mũno, bwana Njenga, na tondũ waria ũhoro wa mĩaka rĩ, tũkũria atĩrĩrĩ, how old are you now ũkĩendagia mĩgũnda? Ĩĩ, mĩgũnda rĩu ngoretwo ngĩmĩendia kuma mĩaka 15 na nĩ tũkĩhotete gũcetwo bamĩrĩ 15,000. Good. Ĩĩ, na nĩ koretwo arĩ nĩ koretwo he hega mũno tondũ tũtikoretwo twĩna cira na kũrĩa guothe ndathiĩ, bwana Raphael, tũngĩthiĩ na bwana Ndonga na arũgamĩrĩri othe a mawega no ngemi ciugagwo. Good, thank you. Ngakenerwo mũno. Mũthuri ũyũ rĩ, ena mĩaka 15 atwendagĩria mĩgũnda na nĩ araigua very proud nĩ tondũ families cigana? Bamĩrĩ 15,000. Families 15,000. Na tũtirĩ na Agasetwo cira. Na gatirĩ macira. Ũndũ ũcio githĩ ndũkĩrĩ mwega? Na nĩgetha ũhote gũcemania na bwana Njenga rĩ, na nĩgetha ũhote gũkwenderia plot, we mwĩroreri rĩ, ũhote gũkorwo onawe nĩ ahotete gũgũcetwo, ũgatiga gũtuĩka mũkombori, ũgatuĩka mũkomborithania na ũkahota kwandandũra ũtonga waku, ũkagĩa na kĩndũ gĩaku, no ũhũre namba ĩno 0791 290 830 kana 0791 289 958. Metagwo Mawega Company Limited. We turn tenants into landlords. Reke tũingĩrĩre ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, bwana Ndonga mwĩna bwana Njenga, nĩ tondũ nĩ wega na nĩ wega rĩmwe gũthiaga gũguo andũ maka digress kidogo. Nĩguo, nĩguo. Ona ni birthday yakwa ĩrarĩ Ya hwaĩ. Ĩrarĩ ira. Happy birthday. Ah, ĩrarĩ yakwa na ĩrarĩ ya ira. Ũguo ithuĩ tũrĩa gũ celebrate rĩrĩ no tũrĩ andũ a October. Nĩguo, Ithuĩ tũrĩ andũ a October twĩna bwana Njenga. Eh. Ũndũ ũcio ũkĩrĩ wa bata mũno na ndĩraigua ta ndĩratangwo nĩ nyama ta ngũrĩa mata. No bwana Ndoka, tatũrĩ mwega nĩkĩ? Thengiũ mũno. Mwĩroreri witũ, Mwega Company Limited nĩ kambuni yakĩtwo na mũthingi wa ũkristiano na tũkoretwo twĩkuo mĩaka 10 kuma 206 nginya haha tũkinyĩte. Nĩ tũrakenerera maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ tũrutĩte bamĩrĩ kuma 15,000 tũkamaruta nyũmba-inĩ cia gũkombora, o hamwe na andũ arĩa anini maikaraga nyũmba-inĩ cia aciari ao makahota gũkorwo makiuma kwao. He maũndũ maingĩ mũno mũno tũrakenera thĩinĩ wa Mawega Company Limited mĩaka ĩyo 10 ĩno tũreka birthday yayo mwaka-inĩ ũyũ. Tondũ thĩinĩ wa Mawega Company Limited tũtirĩ twakorwo twĩna macira. Mawega Company Limited nĩ ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mwathani, ĩkahota gũkorwo ĩkĩruta mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ, ĩgatuĩka wa kũmũrehe haha igũrũ, na agatuĩka mũndũ wa bata, mũndũ ũtarĩ na gwa gũkoma agatuĩka mũndũ wa kuona kũndũ gwa gũkoma. Kĩoguo no tũrathiĩ na mbere tũkĩgeragia ũrĩa tũgũteithia mwananchi wa kawaida na nĩgetha ahote gwĩteithia. Kĩoguo Mawega Company Limited ĩhana ũguo. Thank you very much, Bwana Ndonga. Ĩĩ. Nĩ wagweta rĩrĩ ũhoro wa macira. Nĩguo. Na Bwana Njenga nake rĩ, nĩ ekũgwetete ũhoro wa kĩ wa macira. Bwana Njenga, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragũra mũgũnda wake rĩ, hihi nĩ maũndũ ta marĩkũ mau mũndũ acemanagia namo magatũma rĩu no uge atĩrĩrĩ, niĩ ngũgũraga mũgũnda no nĩ ndacemania na macira maingĩ mũno? Nĩ mathĩna marĩkũ mau hihi? Nĩ tuge mathĩna marĩa makoragwo meho, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrũngĩrĩra rĩrĩa ũreka atĩ rĩrĩa ũreka atĩ rĩrĩa ũragũra mũgũnda, Bwana Rafael, na nĩ tũtũraga twĩraga andũ ngĩthemba koguo rĩrĩa hiothe tuoka haha nĩ twĩraga andũ mũndũ hĩndĩ ciothe akarora mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha ndakaingĩrie cira cira-inĩ. Ũngĩhĩtia ũteng'ere na mũgũnda, ũngĩigua he kaũndũ karatigara kaigana ũũ gatarakinyanĩra, mũgũnda ũcio tigana naguo. Wĩna cira. Wĩna cira. Na mũgũnda ũngĩigua wĩna cira, cira ũcio na no ũnine mĩaka 20. Ũguo nĩ tũkoragwo ithuĩ tũkĩrora, ithuĩ twĩ Mawega Company tũkarora rĩrĩa tugaga twĩ maitho ma andũ rĩrĩa twathiĩ kũgũra mũgũnda ũrĩa tũgũcoka twenderie andũ mũgũnda ũcio, tũroraga maũndũ mothe marĩa mekĩte atĩa Marĩa magĩrĩire. Magĩrĩire, na nĩgetha warĩkia gwĩkĩra mũndũ ũcio hau rĩ, gũtikagĩa cira ona ũrĩkũ. Atĩrĩrĩ, Bwana Ndonga, Bwana Njenga nĩ atũgwetera atwĩra atĩ kwĩ macira marĩa mangĩgĩkora mũndũ rĩngĩ hĩndĩ aragũra mũgũnda wake. Niĩ ndĩngĩũka kũgũra mũgũnda rĩ, ndigwĩciragia handũ ingĩcemania na kĩ na cira, githĩ tiguo? Mwĩroreri rĩ, angĩhota atĩa, kana mũgũri rĩ, angĩhota atĩa gwĩthema na macira macio makoraga mũndũ arĩkia kwĩgwatĩra mũgũnda? Kĩndũ kĩrĩa ingĩra mwĩroreri witũ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga mũndũ ekore cira-inĩ wa mĩgũnda, tondũ thĩinĩ wa mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ingiuga, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũgũra, kĩndũ kĩa mbere ũkamba ũkarora maũndũ marĩa mabatarĩtio nĩ kwamba kũrorwo hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda. Na maũndũ marĩa mabatarĩtio kũrorwo hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda nĩ maũndũ ta matatũ. Kĩndũ kĩa mbere ũrore nĩ kũ we ũrenda mũgũnda, nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũgũra mũgũnda. Kĩndũ gĩa kerĩ, warĩkia kuona kũrĩa ũragũra mũgũnda, wathiĩ ũvisit site handũ hau, ũcoke wĩtie kĩndũ gĩtagwo mabu, na nĩyo nĩ tũkuire ũmũthĩ mabu ĩno na nĩ tũkũmuonia. Wetia kĩndũ gĩtagwo mabu rĩ, ũcoke ume hau ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Survey of Kenya, nĩgetha ũhote kũmenya atĩrĩrĩ, kana handũ haha ũrenderio nĩho. Kuma hau rĩ, wĩtie kĩndũ gĩtagwo title, na nĩgetha ũthiĩ ũgeke kĩndũ gĩtagwo search. Search nĩ tugaga na Gĩkũyũ nĩ gũthuthuria, ũhote kũmenya mũndũ ũyũ ũrakwenderia kana nĩwe. Kuma hau rĩ, nĩ wagĩrĩire gũthiĩ ũmenye atĩrĩrĩ, handũ haha ũrenderio rĩ, measurement yaho ĩigana atĩa, na nĩyo ũgũkora harĩa mabu-inĩ, tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo scale. Scale thĩinĩ wa lugha ya masurveyor rĩ, nĩ measurement cia buroti kana mũigana wa kanyamũ karĩa ũrenderio, okorwo nĩ mũgũnda kena measurement ciako ciĩ hau, na nĩgetha ũgĩkorwo kĩndũ kĩrĩa wagũra rĩ, na measurement rĩ, na mbeca ciaku rĩ, nĩ ciganĩire. Maũndũ marĩa matũmaga mũno mũno andũ mathiĩ magatuĩka atĩ nĩ mekũgũra kĩndũ gĩtarĩ kĩega nĩ kĩndũ gĩtagwo raithi, tondũ nĩ ũgũkora rĩngĩ mburoti handũ ĩngiuma rĩngĩ ciringi ngiri okorwo nĩ 400, we ũgathiĩ ũkenderio kĩndũ gĩtagwo ciringi 100,000 kana mĩrongo. We nĩ ũndũ wa kwenda ũraithi ũcio, ũgacoka gũkora wĩ hatĩka-inĩ, mbeca icio ciaku ciringi 100,000 ũgakora nĩ ciora, kana ũgakora nginya rĩngĩ mĩaka ũgwakĩte nĩ wamomorerwo. No nyende kwĩra mwĩroreri witũ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũgũra mũgũnda, ũngĩona handũ hena gatithio, either ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda ũkore rĩngĩ kĩbandĩ kĩa mũndũ gĩtiratwarana title, hena namba ĩmwe ĩtarĩ njega, either nĩ ID number kana rĩngĩ nĩ spelling cia marĩtwa, rĩngĩ marĩtwa mũndũ ũrĩa etagwo, kĩndũ kĩu ndũkagũre, tondũ rĩu ũcio nĩ mũndũ tofauti na ũrĩa ũrakwenderia. Kĩoguo rĩ, he maũndũ maingĩ marĩa ingĩtua kũgweta, no nĩ ũndũ wa mathaa, na nĩ njũĩ ona Njenga ndangĩkĩaga kaũndũ angĩongerera he maũndũ-inĩ mau. No aikĩrio mwaro, tũthiĩ na mbere. Rĩrĩa mwaro Ĩni. nĩ ngũtindĩka, na nĩgetha gĩtũmi gitũ gĩa kũheana ũhoro ũyũ rĩ, andũ aitũ mbeca ciao nyingĩ mũno nĩ ithiĩte moko-inĩ ma karĩa, na tũtingĩenda andũ aitũ matunywo mbeca ciao. Ũguo rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, warĩkia gũkinya mũgũnda, Menya mũgũnda nĩ ũrĩkũ ũrenderio. Wamenya mũgũnda nĩ ũrĩkũ ũrenderio, ĩtie title, ĩtie photocopy ya title. Wetie photocopy ya title, thĩinĩ wa county 47 gũtirĩ handũ hatarĩ handũ ha gwĩkĩra search. Thiĩ wĩke search. Weka search, search he maũndũ maigana matatũ ĩgũkuonia. Nĩ ĩgũkuonia mũgũnda ũcio kana nĩ wa mũndũ ũcio, nĩ ĩgũkuonia mũgũnda kana wĩna rũni, nĩ ĩgũkuonia mũgũnda kana wĩna caveat. Mũndũ angĩkomba na title, na title mbeca nĩ ĩkĩragwo charge kũrĩa kũrĩa kwa land, ĩkonania mũgũnda ũyũ nĩ wang'ania no wĩna kĩ, wĩna title. Wĩna rũni. Mũgũnda ũngĩgĩa na ngucanio, gũtuĩke harĩ andũ maruta mbeca na harĩ andũ maruta mbeca, kwĩ gĩkundi gĩteng'eraga gĩgekĩra kĩndũ gĩtagwo caveat. Nĩ ũkũmenya maũndũ mau mo Mothe. Nĩ ũkũmenya maũndũ mau mothe. Warĩkia kũmenya maũndũ mau mothe nĩ mega rĩ, uma hau mũgũnda ũcio, thiĩ ũgũre mabu. Wathiĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47, o hau ũrekĩra search nĩ harĩ obici ya survey. Gũra mabu. Wagũra mabu ya survey, o hau ũkũmũrĩha 2,000 kana cigana? 3. Kana 3, agũtware mũgũnda-inĩ. Thĩinĩ wa mabu ĩno na survey ũyũ rĩ, nĩ ũkuona kana mũkwenderia harĩa harĩa arakuonetie kana nĩ Arakuonetie. hota atĩa agũtwara. Kuma hau, warĩkia gwĩka ũguo, andũ arĩa me itũra rĩu morie rũgano rũrĩkũ? Rwa mũgũnda ũcio. Morie rũgano rwa mũgũnda ũcio. Warĩkia gũkĩmoria, ũngĩona maũndũ mothe nĩ correct, thiĩ ũrĩhe mũndũ ũcio gĩcunjĩ gĩa 10. Okorwo mũgũnda nĩ wa ngiri mĩrongo, nĩ wa 300,000 rĩ, ũkũrĩhwo ngiri mĩrongo igana? 30. 30. Mbeca icio ingĩ thirikari itũ yugĩte tũrĩhe thutha wa thikũ 90. Thiĩ wĩke kaũndũ hau. Weka kaũndũ hau, thikũ 90 cingĩthira hatarĩ mũndũ ũraiga mũgũnda ũcio nĩ wake, no ũkĩrĩhe mbeca iria ciĩkĩte atĩa? Icio ingĩ Mbeca iria citigarĩte. itigarĩte. No wĩra ũcio wa kuonio mũgũnda nĩguo ũyũ, ũkora ũkoragia ndĩrĩrĩha rĩ, ũrĩhe wĩthiĩre kũrĩa ũrathiĩ. Ũgũtũra ũmomoragĩrwo nyũmba na ũgate mbeca ciaku, tondũ ona ndũrĩmenyaga mũndũ ũrĩa ũrakwenderia kĩ. Ũrakwenderia. Mũgũnda ũngĩkorwo nĩ wa kambuni na ng'anio nĩwe ũrakwenderia, oya nengerwo certificate of incorporation. Nĩ andũ arĩkũ? Nĩ andũ acio. Photocopy, ũthiĩ gũkũ Sheria House, ũkũrĩhwo ciringi 320, wonio director kambuni ĩyo nĩ arĩkũ. Ndũgakĩone mũndũ tu na thuti na tai ũmbe ũkũmũmbĩrĩra kĩ? Ũmbe ũkũmũmbĩrĩra Ũmbe ũkũmũmbĩrĩra mbeca. Tau bwana, bwana Njenga, nĩ wagweta wauga tũthiĩ twĩke search, tũthiĩ tũgũre mabu. Rĩu ningĩ no atwĩra tũgethe kwa nĩ a ene kambuni. Hihi tũkũhũthĩra mbeca ta cigana approximate? Ti mbeca nyingĩ mũno, ti mbeca nyingĩ, tondũ ta rĩu search rĩ, nĩ ciringi 520. 520. 520. Mabu rĩ, nĩ 320. Icio 520 plus 320, icio nĩ 840. Nĩ 840. Kuma hau rĩ, survey ũrĩa survey ũrĩa wĩ kũrĩa rĩ, ndũmuone ona 3,000 agũtware site. Icio nĩ 3,840. Ĩĩ. Na ũrathiĩ kũigĩrĩra against. Ũrathiĩ kũigĩrĩra. Ta rĩu mũgũnda ũrĩa wa raithi mũno nĩ kuma 300,000 kwambata. Ũngĩgĩtũmĩra mbeca ona itakinyĩte ngiri 5. 5, Rafael rĩ, na ũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũnengera mbeca ndũgacoka kũũrio kĩũria na ndũgacoka gũthiĩ cira-inĩ rĩ, hakĩrĩ wega ũgĩkĩrĩte ũcio. Hatirĩ wega ũkĩrĩte ũcio. Na rĩu ningĩ mũndũ nĩ aiguaga e secure na ũkamenya kĩndũ gĩaku nĩ kĩrĩa wona nĩ kĩa kana tiguo, bwana Ndonga? Nĩguo, nĩguo. Good, thank you. Na tondũ mathaa nake San Park aranjĩra atĩ twambe tũhũmũke hanini nĩgetha tũgĩcokererie rĩ, toguo tũgũgĩka. Nĩguo tũgwĩka. Nawe mũrori wa Gĩkũyũ TV, ngũririkanie wega, ĩno nĩ tabarĩra ya Thũgũrĩ ya Nyũmba na Mĩgũnda. Njĩtagwo Rafael wa Kristo aka Kamau Waha, na twĩ ngwatanĩro na Mawega Company Limited. Mawega Company Limited, they turn tenants into landlords.